Nĩ mĩaka ĩrĩ kuma rĩrĩa President Uhuru Kenyatta arugũririe waki wa kĩharo kĩa Rũrĩng'u na wĩra ũkĩanjia. No rĩu wĩra ũcio nĩ mũrũgamu ona thengia wa mbeca kĩhĩri kũhũthĩka waki-inĩ ũyũ. Watuĩke nĩ waheo wĩra ũyũ aroiga etereire kũrĩhwo mirioni 42, nĩ arĩhĩtwo mirioni 44 na nĩ aheirwo mirioni 20. So we akĩaria aroiga wĩra ũrĩa arutĩte ground-inĩ ĩno nĩ wĩra wa mirioni 100 rĩa kĩndũ. Akarĩhwo mirioni 64 agetea mirioni 40 kĩndũ. Ndarora haha niĩ na nĩ nyune mwoka na nĩ muona. Ndathiũrũka haha ndageria gwetha kũrĩa ndingĩona wĩra wa mirioni 100 ndirawona. Rĩu nĩ handũ ha ciana gũthakĩra na muoroto warĩ atĩ kĩharo gĩkĩ kĩhũthĩke kũgacĩria mathako gĩtaro-inĩ gĩkĩ na kũguna mbeũ njĩthĩ. Rĩu atongoria makĩenda ũthuthuria kwambĩkwo kuona President Uhuru Kenyatta nĩ aheanĩte mwerekera kĩharo gĩkĩ gĩakwo thĩinĩ wa mĩeri 6. Nĩ kuonania nda tũrahũthia ireko iria Mũgathe Uhuru aheire andũ kũrĩa athiaga akĩheaga andũ ireko. Na niĩ no nyende kũria Ministry ya Sports specifically, CS Amina, PS Kaberia merehe gũkũ nĩ njũĩ Kaberia rĩ gũkũ last year na akĩheana kĩrĩko kĩngĩ gĩa stadium ĩno ndĩrĩra move kuma hĩndĩ ĩyo. Na ithuĩ ta andũ a Nyeri nĩ tũreuria atĩrĩ Rũrĩng'u stadium nĩ twerirwo rĩ na twĩrwo no nginya yakwo mbere ya tamu ĩno ĩthire rĩ ĩkanjie gwakwo rĩ. Mũmbunge wa Nyeri akĩũria Minister wa mathako Amina Mohamed gũcera kĩharo-inĩ gĩkĩ na gũteithĩrĩria waki gũthiĩ na mbere, akiuga mbeca cia waki irĩ ho. Na angĩkorwo rũndũ contract twaigua contract ici mahetwo nĩ cia lapsire, niĩ ndingĩenda kũria twĩte military, twĩte NYS tumacokanĩrie tumahe stadium ĩno make as a pilot program. Mame as a pilot program rĩ ĩtũmĩrwo kuonania iria ingĩ 6 ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gwakwo. Nĩ ũndũ nĩ kũronekana ũhoro wa ma haha nĩ ta mbeca cia. Kĩharo gĩkĩ gĩatanyĩtwo gwakwo na makĩria ma mirioni 350 nginya kĩrĩke. Wathaki na ateng'eri warĩ atĩ kĩharo gĩkĩ nĩ gĩkũmateithĩrĩria meharĩrĩria-inĩ ma macindano. No rĩu gĩtigarĩte kĩrĩ maĩ na ria na mwĩhoko wao ũgatigara ũrĩ o kĩroto. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kĩharo-inĩ kĩa Rũrĩng'u kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.